Thibitarĩ-inĩ wa Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire David Njoroge wa mĩaka 50 kuuma ituura rĩa Ndeera wandi ya Makuyu na ũrĩa ũkomete gũkũ akĩamũkĩra ũrigiti. Aiyũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ, Mundurume ũyũ atũtarĩirie ũrĩa aratharĩkĩirwo nĩ nguũ ira thaa 1 cia hwaĩ-inĩ arĩ gwake mũciĩ, ĩramũtamburura maita matatũ kĩande-inĩ ĩgĩtuaga nyama thĩ na ĩratiganire nake etua nĩ mũkuũ. Ndaiga nduthi mũciĩ ndĩraigua kanegene kararĩ na kũu kĩanda. Gũthiĩ gũikũrũka ndĩracemania na nguũ ĩrandekania thĩ ĩranjia kũndĩa. Nĩgetha ĩtigane na ndĩrambire kũhaica mũtĩ igũrũ o ndĩ mũrĩe. Rĩu hau nĩho ndĩ mũtĩ igũrũ ningĩ ndĩraremwo nĩ kuuma rĩu no ngũire. Yatigana nake areciria kũhamba mũtĩ igũrũ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ na thutha wake kũganda mwĩrĩ wothe na kura thakame mũno rĩ, aragwa kuma mũtĩ igũrũ. Ndĩta mwena ũyũ wothe wa na gũkũ kũrĩa ndĩraregire kwĩgarũra korwo ndĩregarũrire nĩ ngĩracũragire. Rĩu ndĩraregeire na mwena ũmwe rarĩ o mwena ũcio ũmwe. Nĩ ũndũ ũratũkorire hi na hi onokorwo nguũ icio no ciũkaga maita maingĩ na tũkoragwo tũkĩruta ithuĩ wĩra wa kũrĩma kũu mũgũnda. Currently, we have taken him to theatre for something we call surgical toileting and also to reduce the shoulder dislocation. And we hope with that everything will be okay and the patient will be able to continue with his livelihood. Kũringana na andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Ndeera, nguũ ici itũire itharĩkagĩra mĩgũnda yao na kwa ũguo gũtirĩ kĩndũ marĩmaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu ciambĩrĩrie kũmakora nginya mĩciĩ kwao na ciumaga ndemu-inĩ ya kĩboko ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ kambuni ya Kakuzi. Thirikari kũngĩhotekeka nguũ icio rĩ cihĩtanwo nacio cithire, tondũ rĩu ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa woneka, tũtiramenya rĩu kumanagia na hau gũthiĩ na mbere cingĩhota kũnina andũ angĩ igana. Thirikari no ĩtwehererie, no ĩke wega tondũ njata ĩno ti njega tondũ ĩrakorwo mũndũ ũtarĩ na mahinya. Nyama mbeca ona tũtikĩrĩ namo tondũ noigua nĩ ũndũ ũratũkorire hi na hi. Tũteithĩrĩrio na makĩria ya mothe nguũ icio cimenye ũrĩa cigwĩkwo, okorwo nĩ ndemu icio ene mairige nĩgetha itige gũcoka kuuma. Rĩu Mundurume ũyũ hamwe na andũ a bamĩrĩ yake makaĩire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria, gũkũ makĩũria maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũmũrĩha na kũhĩtana na nguũ ici iria inyarĩrĩte aikari kwa ihinda iraya. Oire matũninĩre nyamũ icio tondũ rĩu cianjia gwĩka ikũraga andũ aingĩ makĩria. Tondũ nĩwe nguũ ndĩhonokagia yũĩ kũrũma na gũkuua ĩgatwara rũĩ. Rĩu nĩ Ngai ũrandeithirie ona niĩ ndingĩrĩ ho. No ndĩmerire thirikari ĩno tũrũmbũiye biũ ĩrore mwena ũcio wa nguũ icio tondũ rĩu tũtingĩhota gũkĩrĩma cirĩ o kuo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndeera wa Mwangi.